Aikari a matura ma Nyashafa, Marafa, Athi, Juja Famu, Magomano, Mukuyu gatagati ka mangĩ wodi-inĩ cia Wĩteithia na Kalimoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩikara na hahũ thutha wa tharĩkĩra cia hiti iria ikoretwo ikiumũrũrũka marima-inĩ mahinda kwa mahinda. Thengia wa kũguraria aikari hiti citigĩte kĩeha na maithori mĩciĩ-inĩ ya arĩa endwa ao moragĩtwo. Kuritia Moinani muthenya wa tariki 3 mweri muthiru ũgũtũra ũmũrurumũrĩire ruo rwa kũrĩrwo nĩ mwana wake Dennis Tia wa ũkũrũ wa mĩaka 10 ũrĩa watamburirwo nĩ hiti nginya agĩkua. Muthenya ũcio Moinani aumagaririo nĩ mũrũwe agĩthiĩ wĩra ĩndĩ agĩcoka kũhũrĩrwo thimũ kũmenyithio atĩ mwana wake marĩ na tũmwana tũngĩ maumĩrĩirwo nĩ hiti magĩthaka. Sasa ikawa siku hiyo wameenda wakiwa wazita, baadaye kurudi wakiwa wanarudi. Sasa hiyo vizi ndio ilimtokea. Matigari ma mwana uyu uria wari murutwo wa grade ya kana thukuru-inĩ wa muthingi wa Thiririka monekire gĩthaka-inĩ hamwe na nguo ciake. Tia Moinani arauga nĩ ũndũ wa kĩgirĩko kĩrĩa kĩarehirwo nĩ gĩkuũ kĩa mwana wake wa mbere moko-inĩ ma hiti aumanirie na gũthamiria family yake nginya mũciĩ kwao Oloitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado. Nikaenda polisi, nikaenda nikaripoti. Baadaye kurudi nikakuja kuwapata watu wakiwa wanatafuta, wakuja akapata nguo zake, sasa akakoza mwili. Nikakuja nikapata, nikaingia kwa mzitu iko hapo, kaenda nikaitoa mwili, kaenda nikawapata, nikawaitia watu ndio hii. Na kwa itũra-inĩ rĩa Marafa, Beatrice Wairimu arĩ na ngatho nĩ gũkorwo arĩ muoyo ĩndĩ arĩ ona ruo na guoya mũingĩ. Aririkana ũrĩa ahonokire gĩkuũ ciarera mweri ũmwe mũthiru thutha wake gũtharĩkĩrwo na kũgurario nĩ hiti. Wairimu arauga marĩ na mũrũwe maumĩte nduka-inĩ rĩrĩa maumũrũrũkĩirwo nĩ hiti na ĩkĩambĩrĩria kũmatharĩkĩra. Tũkĩmĩona yũkĩte ĩgiritanĩtie na rũgiri ĩkĩenda gũtũrũma, ĩtumĩte na thutha. Ũguo rĩu twageri tũtirĩ kĩndũ tũngĩahotire kũmĩgũtha nayo tondũ already nĩyo ĩrenda gũtũrũma na yendaga kũnũma. Niĩ nĩ nĩateng'eririe tondũ nĩ nĩaumire thutha. Rathiĩ kũra ĩgoko twagianire o kĩndũ ndagĩka 30 nginya rĩu ngĩkorwo nĩ hũmire. Wairimu arauga thutha wa kũgiana na hiti ĩno kwa ihinda acokire akĩgwa kũrĩa yamũrũgĩire na kũmũrũma. Wairimu marĩ na mũrũwe mahonokirio nĩ andũ a itũra arĩa metĩkire mbu yao. Hau nĩho yokire njĩkĩra igego haha ũguo, nĩho yaingĩririe igego ĩgĩcoka. Mwanake ũyũ no arageragia kũmĩhũra na moko, ĩgĩcoka thutha. Yacoka thutha ũguo yacokire thutha, rĩu ndarũgama rĩu ngĩitaga thakame kĩhota kuga mbu. Tia Moinani arauga rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS rwahire family yake ciringi 30,000 tu cia kũmomĩrĩria thutha wa mwana wao kũragwo, mbeca iria arauga ona itaiganire kũharĩria mathiko. Naambia WS watusaidie, watulipe fidia, watulipe ili na sisi tupate haki yetu. Andũ aya magĩũke meherie nyamũ ici gũkũ tondũ rĩu nyamũ ici nĩ kĩndũ kĩragĩtũgia. Tũrarigwo ciana citũ irĩgeragĩra kũ, athuri aitũ marĩgeragĩra kũ, makiuma wĩra nĩ marĩtukĩrĩrwo. Ndũngĩ afford mbeca cia kuoyaga ngari kana nduthi ĩgagĩkũrehe nginya gwaku, na rĩu cigĩũkĩte igagĩkinya nja tondũ ona nduka harĩa tũrathiĩ na harĩa andĩagĩra nduka ĩ hakuhĩ. Ũguo nĩ tũrarigwo tũgũteithĩka atĩa. Wiki ĩrathirire hiti icio nĩ ironekete ina ciana 3 harĩa Wĩteithia harĩa mũrĩmo wa Thena, na metwo ciĩngĩra marima-inĩ nĩ mandirĩire na cioka hatirĩ kĩndũ manyitire. Rũhonge rwa KWS rũthingatĩtwo kũrĩha family iria endwa ao moragĩtwo na arĩa magurarĩtio nĩ hiti marĩhi ma hathara kũringana na watho. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.